Kiumia kimwe thutha wa ceceni ya Gikuyu TV kumurika hathara nene ĩrĩa yang'etheire aikari a gĩcagi kĩa Mũkunĩke Ngũriba mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa baruti gũtuthũka kuma kũrĩ kambuni ya Mũchina ya Sino Hydro. Rĩu kambuni ĩyo nĩ hingĩtwo. Ĩno nĩyo kware ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ kũrĩ aikari a itũũra rĩa Mũkunĩke thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa gwa kahinda ka mwaka ũmwe makoretwo makĩgera thĩna mũnene. Kũrĩ mũthenya wa kiumia mohoro-inĩ ma Gikuyu TV thutha wa mũjumbe wa wodi ĩyo Joakim Jama gũcerera nyũmba ĩno, nĩ akorirwo agĩtarĩria hathara ĩrĩa yakorire mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, akiuga itacokia rĩake watho nĩ rĩagĩrĩirwo kuoerwo kambuni ĩyo nĩguo kũgitĩra aikari acio na mogwati marĩa mangĩ magũmĩra. Impact affected kuma hau nĩ koretwo ki affected hanini tondũ nyũmba nĩ cikoretwo cikĩgĩa crack. Mũthenya ũcio nĩguo yarĩ excessive ĩgĩtura mabati ma andũ. Ta kĩhonia gĩa tha icio nĩ twagĩrĩire nake ambe arũgamie kũhũra baruti icio ciake piũ kĩrĩa na arĩhe andũ acio. Ni ihinda nĩ rĩrakinyire tondũ o hĩndĩ kwĩ ihinda rĩkinyaga maũndũ makarorwo. Nĩ tũkĩo tũrenda andũ amwe moke wega, andũ anema moke kũrorwo process iyo wega, no korwo tukuona kwara icio citigũtũteithia nĩ kaba citweherere. Kũringana na ndagĩtarĩ John Chumo kuma rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ NEMA, thirikari ĩkĩte ũguo na kũhinga kambuni ĩyo gwa kahinda ka mĩeri ĩtatũ nĩguo gũtabania ũthuthuria wake kĩgĩkorwo gĩcũngĩrĩria mĩtino ta ĩyo. I want to appreciate NEMA. They have actually moved with speed to ensure that this quarry is closed for the next 3 months, so that a proper investigation, proper audit is done, so that we can be able to understand what circumstances happen to a point where the blasting went haywire and causing some damage to the people, property or people's property living around. We have also realized that the quarry has been here for some time, since the beginning of this year, and we want, therefore, within the 3 months, we shall be able to find out. Our report will be done. The report is going to be very comprehensive. It's going to inform the way forward after the 3 months. Ngĩribotera Gikuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.